O rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra maĩ na njĩra nene harĩ gwĩthamba moko maita maingĩ kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19, makĩria ma aikari 18,000 kuma Kahuro matigĩtwo matarĩ maĩ thutha wa mĩberethi gũthũkangio mwena wa Kĩairathe. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Kahũte Water Kawasco nĩwe Ephantus Kamau akiuga gũtirĩ kũramenyekana arĩa marambũrire mũberethi ũyũ na macũngĩrĩro kũũmundia mwaki. Mũberethi wa diameter ya 12 inches ũrĩa ũtwaraga maĩ mwena wa Mũgoiri na area yothe ya Kahuro. Nĩ kũgeria tũrageria ũrĩa tũkũũcokania. Kamau agĩtũmithia gĩko gĩkĩ kĩa ũmaramari na njĩra nene kuona andũ 18,000 hamwe na thibitarĩ nene ya Mũriranja matigĩtwo matarĩ maĩ. Mũberethi ũyũ ũgerete igũrũ na ũgerete igũrũ tondũ area ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtuĩka kwambĩrĩria mwaka wa 2017 haha hakoretwo na landslide. Nĩ ciambũranirie ona mbere ũngĩrora mũberethi ũrĩa warĩ ho nĩ wa PVC no rĩu twĩkĩrĩte wa HDPE. Rĩu tũkĩona tondũ ground ona rĩu no ĩra move rĩ, reke tũũgerie igũrũ. Na advantage ya HDPE nĩ atĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtio kũgerio igũrũ. Nĩ hathara ya ciringi mirioni 1.5 gũkũ kambuni ĩno ĩkĩhoya thirikari ya kaunti ya Murang'a kũmahũra njeki nĩguo gũcokereria maĩ maya. Wakati huu tunajua kuwa sekta kama ya maji sasa ita struggle kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Hatulipishi maji kwa sasa, kwa hivyo sasa tuna pia tumeongea na ofisi kama ya county government kuona kama wanaweza kutusaidia na repairs. Aikari makiuga mĩgũnda ĩrĩa mũberethi ũyũ ũgerete mwena wa Kĩairathe ĩtũrĩte ĩgũmĩirwo nĩ matuĩku. Rĩu ngakĩũria kana hihi harĩ ũteithio tũngĩona gwĩ thirikari ũkoniĩ mũgũnda, tondũ nginya mĩgũnda itũ okorwo nĩ ta kũrĩa twakĩire ng'ombe kũu guothe nĩ gũthiu, tondũ warutia rũĩ ũthiĩte nginya bara ya rũgongo. Mũingĩ ũkĩhoywo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki harĩ indo cia mũingĩ ta mĩberethi ĩno. Makorwo me jukumu ya mbere gũkorwo tarĩ o borithi citũ cia gũtũrorera nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, na andũ arĩa angĩ rĩu magĩte maĩ kahinda-inĩ gaka kana ona arĩa mena mo tũmere manyue mahũthĩre na njĩra ya ũmenyereri mũno. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.